Niĩ nĩ ngwenda gũkwamũkĩra mwĩroreri mũthenya ũmũthĩ na ngũgeithie na ngĩkũgeithia ngũririkanie atĩ ũmũthĩ nĩ mweri 24th of March 2025. Ũguo nĩ kuga atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ World Tuberculosis Day, na nĩ kahinda kega nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ rũhonge rwa WHO thĩ yothe na nginyagia nĩ ngwĩraga atĩ WHO nĩ a body that governs kana ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũ-regulate na nginya kũheana mawatho, kũheana mĩtaratara, kũheana mwerekera igũrũ rĩgiĩ mawatho megamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩkĩo tũmĩtaga World Health Organization. Magacoka matirutaga wĩra meika, nĩ matwaranaga hamwe na nginyagia ministry ũgima mwega wa mwĩrĩ ya bũrũri ro bũrũri, na koguo nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no manyitanĩire, na koguo nĩo matengaga mĩthĩ ĩtiganĩte ta rĩu mũthĩ ũmwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ World TB Day. Na toguo kuona thĩinĩ wa screen stethoscopes icio nĩ cia kũrũgamĩrĩra marĩgĩtarĩ. TB ĩnyitaga mahũri na gĩthũri, na nĩ ũkuona mbica ĩyo thĩ, na ningĩ ĩgacoka ĩka signify thĩ yothe ningĩ World Tuberculosis Day. Tuthiĩ na mbere na tugacoka ningĩ tarĩ ũguo nĩ tũrerwo theme ya mwaka ũyũ turauga commit, invest and deliver. Commit, kwĩhotora na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wanyita rĩtana rĩu atĩ few dedicated atĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Invest, ona ũngĩhota hihi ta rĩngĩ for example he mũrwaru wĩ hakuhĩ nawe ndarĩ na ndawa cia tuberculosis, no ũmũrĩhĩre, ũmũrĩhagĩre kiriniki ciake cia gũthiĩ thibitarĩ, ĩyo nĩyo tũreta investment. Then deliver, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ andũ ta rĩu Wambũi ũrĩa ũkire kuma kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na nĩ clinical officer ũrĩa tũkwaria nake ũhoro wĩgiĩ TB, akahota gũkorwo atĩ nao twama investira na maũndũ maya o ta health workers nĩ mekũhota gwĩka delivery, kana nĩ mekũhota kũdeliver na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũngĩrora mbica ĩno rĩ, ndĩrarora mũndũ ũmwe ĩrauga atĩ nginya aya ũrona nĩ mũruti wa wĩra wa ofici-inĩ, marĩgĩtarĩ, ndĩrarora ndini, ndĩrarora kĩ, nĩ kuga atĩ andũ aya othe no marware, and mostly nginya ũngĩrora andũ aya ndĩrona tarĩ andũ marutaga wĩra thibitarĩ, kuga atĩ no tũhote gũkorwo tũkĩnina TB. Turauga atĩ end TB, na nĩ ngũririkana handũ tugaga atĩrĩrĩ TB ina tiba. Ndiũĩ kana slogan ĩyo nĩ ĩthirĩte ĩrĩ orũkuo TB na tiba. Koguo no tũhote. Na one thing ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie na ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, mũrwaru wa TB ũngĩkorwo wĩ mũciĩ ũrware na chifu wa kwanyu kana hita rĩngĩ sub chief kana wazee wa nyumba kumi kana county commissioner, tondũ thikũ ici nĩ twatwĩkire nĩ twacenjirie thirikari ũrĩa yakoragwo ti ũrĩa tugaga DC and whoever, aca andũ acio ũngĩrwara na mamenye itũra-inĩ rĩanyu atĩ nĩ ũregete gũthiĩ thibitarĩ, no woerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ũguo nĩ wanyita haya, koguo chifu ena rũtha rwa gũka akũnyitithie no twarwo thibitarĩ kĩa hinya. The second rule na watho ngwenda gũkwerethera, ũngĩmenyeka atĩ wĩ mũrwaru TB, nĩ tondũ ũrĩa TB ĩno ĩkoragwo na thogora mũnene harĩ thirikari kũrigita, na hihi ta rĩngĩ nginyagia ũrege kũnyua ndawa, na nĩwe mũrwaru, ndũkauge atĩ thirikari maragoria kĩna mũrimũ nĩ wakwa SHA, mena rũtha still rwa gũka makũnyite no twarwo thibitarĩ. Ũgwati ũcio ũngĩ ũtu wa borithi kana kĩ, atĩ nĩ kaba hihi ta rĩngĩ tuberculosis ĩkĩrorwo nĩ marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, atĩ kaba ũtige kũrigitwo, handũ ha wambĩrĩrie ũrigitani then ũtigĩre ndawa gatagatĩ. Macio nĩmo mawatho matatũ marĩa ngwenda gũkũmenyithia megamaine na ũhoro wĩgiĩ TB, nĩgetha hihi ta rĩngĩ ũkĩambĩrĩria uge atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ngwĩhotora gwĩka atĩa kurigitwo. Sasa Wambo, poa sana. Yes, karibu sana. Asante sana. Kirinyaga County. Yes, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru Kirinyaga. Kũu kũhorerete mũno. No mũtingigana ũmena-inĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũu tũkoragwo tũrĩega mũno. Tondũ nĩ tũrarora na mũrimũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa TB. Kirinyaga tũtingĩhota gũtũma mũrwaru wa TB athiĩ atarĩ ndawa. Tũkoragwo tũrĩega mũno. Wĩra witũ thĩinĩ wa kũrigita arwaru aitũ tũkoragwo twĩ top notch. Koguo to Wambũi wa Embu, ona Wambũi ũyũ ũngĩ no arenda kũgana Kirinyaga kwao. Gwitũ tũkoragwo tũrĩega biũ. Gũtirĩ mathĩna. Gwitũ mathĩna mothe makoragwo maroretwo, na harĩa hangiumĩra mathĩna tondũ gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo na mathĩna, tũkaingĩra ihenya ta thirikari ya Kirinyaga County, tũkarora harĩa hangĩkorwo na thĩna, tũkaingĩrĩra ho na tũgateithia aikari a Kirinyaga. Tondũ nĩ wega kuga harĩa heho in the tukisema side ya mlima ama tukisema kũrĩa kwĩna Gĩkũyũ na mararorwo, Irungu Kang'ata has taken it. We are not being political. Haha nĩ platform ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, koguo reports iria tũkoragwo nacio cia ũgima mwega wa mwĩrĩ no mũhaka tũka-praise harĩa heho. And so Irungu Kang'ata, give it up for Murang'a County. Secondly, give it up for Nyeri County. Rĩu tũke Wambũi witũ, World Tuberculosis Day, reke twambe tũkũmenye wĩ clinic officer nĩguo anjĩra, na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ? Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka Inooro TV,
na ndĩ clinical officer njĩtagwo Wambui Roselyn, marĩtwa mothe makwa ma kĩbandĩ nĩ Roselyn Wambui wa Kĩmondo, no kaingĩ nyendaga kũhũthĩra rĩtwa tondũ nyumĩte Mũrima, koguo nyendaga kũhũthĩra rĩtwa rĩa Wambui, koguo njĩtagwo Wambui ndĩ clinical officer. Makĩria ya ũguo niĩ ndutaga wĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Kirinyaga County, ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra sub county ĩtagwo Gĩcũgũ kana Kirinyaga East, ndĩ mũrũgamĩrĩri wa sub county ngĩrũgamĩrĩra mwena wa TB na HIV, koguo nĩ thiũrũrũkaga mathibitarĩ maingĩ. Ndũngiuga ũmũthĩ ũkũngora haha, ũmũthĩ no ũngore station ya Kianyaga sub county hospital, rũciũ ũngore thibitarĩ ya Calvary, ũngore Kĩamũtũgũ, gũtirĩ handũ ũtangĩngora, na rĩmwe nĩ ũkũngora nginya mathibitarĩ mangĩ ma Kirinyaga County, kũu nĩkuo thondekagĩra mũrimũ wa TB na wa HIV. Yes. So Wambui, tuberculosis, yes. TB. TB nĩ kĩ? TB Wambui ingĩtua kwerethera mwĩroreri wa Inooro TV rĩ, TB nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, no TB nĩ tũmĩroraga na kinyi mũno, tondũ ona ĩrĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, TB ndũngiuga atĩ niĩ no ndĩgitĩre 100% ndikarware TB Wambui. Koguo nĩ mũrimũ tugaga it's a public health importance tukĩrora mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Tugaga ũguo nĩkĩ? Tondũ TB nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ bacteria, na bacteria no ndũmĩkoraga oro ũguo, na ndũngiuga atĩ nĩ ngwĩgitĩra 100% ndigakorane na bacteria ĩno, tondũ bacteria ĩno ĩkoragwo rĩera-inĩ. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis. Rĩu nĩ rĩtwa iritũ mũno, no rĩu tũkamenyihia nĩgetha mwananchi wa kawaida kana mũndũ wa kawaida amenye rĩ, tũmĩtaga tuberculosis na tũkamenyihia makĩria tũkamĩta TB. Koguo ĩrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Mycobacterium tuberculosis kũringana na scientific name yayo. Yes. Haya, tarĩu hita rĩngĩ angĩkorwo no tũgererie gwetherera causes cia ũhoro wĩgiĩ TB, na no wega hita rĩngĩ mwĩroreri tuge atĩ ũrĩa twathomaga cukuru twambe tũmenyithie mwĩroreri atĩ TB is a communicable disease, ona kegũtigĩre wĩra ũcio. Communicable disease tũrera mwĩroreri atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa tũuga ũhoro wa communicable disease nĩ kuga atĩrĩrĩ, TB nĩ mũrimũ ũgwatanagio kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ wa TB na tũikaranie na mũndũ ũtarĩ mũrwaru wa mũrimũ wa TB, no ngũgwatie raithi mũno kũhetũkĩra rĩera. So that is what we call communicable disease. Mũrimũ ya kũgwatania kuma mũndũ ũmwe nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Na rĩu hita rĩngĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ tuberculosis tũrore causes citiganĩte ũngĩciandandũra tũkiuga nĩ irĩkũ? Tukirora tuberculosis rĩ, ndauga mũrimũ ũyũ tũroraga na kinyi tondũ it's a public health concern. Tondũ mũrimũ wa TB warehwo nĩ bacteria rĩ, mũndũ aũnyitaga kũhetũkĩra rĩera. Na tũtingiuga ũmũthĩ Wambui atĩ ndũkũhuhia. Gũtirĩ mũndũ tiga mũndũ ũkomete karumu karĩa gakoragwo karĩ na heho mũno rĩ, ũcio nowe mũndũ ũrĩa ũtahuhagia. Koguo niĩ ndĩ Wambui na we wĩ Wambui, ndũngiuga ũmũthĩ niĩ ndikũhuhia. Koguo mũrimũ ũyũ ũthiaga kuma harĩ mũndũ mũrwaru nginya harĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũrwaru kũhetũkĩra rĩera. That is how it is transmitted from one person to another. And surprisingly hau wagwetahaga cold room ũtanathi na mbere rĩ, ndaririkana he kũndũ marĩ manjĩtĩkĩria ndikũgweta nĩ kũ matigakĩũrio nĩ anene ao, but at least I've had the chance ya kũingĩra mortuaries ta igĩrĩ, metĩkĩrĩte tũingĩre, na nĩ twamorangagia maũndũ na magĩtwĩra COVID na mũndũ wĩna TB ona ahurũkĩte nĩ mendaga kũria ndagĩtarĩ tondũ mahandlaga kĩimba gĩake kana corpse yake na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ atĩ ona mũkuo it still can be transmitted. Rego? Hau nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ ũndũ wa emissions handũ hothe harauma rĩera. Ũngĩhihinya mahũri ma mũndũ wĩna TB rĩ, ũmenye TB ti gũkua ĩkoragwo ĩkuĩte. TB ndĩũragagwo nĩ ũhehu o wothe. TB ona kĩrĩa kĩmĩũragaga bacteria ĩyo nĩ riũa. Koguo mũndũ ũngĩkorwo no ũhihinye mahũri ma mũndũ ũcio, TB no yũke kũu rĩera-inĩ na ũtuĩke wa kũhuhia bacteria ĩyo, na hĩndĩ ĩrĩa wahuhia bacteria ĩyo we ũtarĩ na mũrimũ wa TB, yaingĩra mahũri-inĩ maku ĩkanjia gũkũra thĩinĩ wa mahũri maku. So it is very true. Koguo atĩ ti mũndũ ũkareherwo kĩimba thĩinĩ wa mochari ũkahandwo ũguo. Aca no nginya ũhandwo na ũrĩa kĩagĩrĩire, na nĩkĩo ona kaingĩ mekĩraga mbemba nginya kanua, magekĩra nginya maniũrũ, tondũ rĩera rĩothe rĩrauma thĩinĩ wa mũndũ rĩtiumaga thĩinĩ wa mahũri rĩngĩkorwo na bacteria cia TB rĩoka rĩera-inĩ, rĩoka gũkũ environment-inĩ, ũhuhie bacteria icio ciaingĩra thĩinĩ waku no ituĩke mũrimũ. So tũkĩambĩrĩria haha nĩ njiguire wauga kaũndũ kega mũno, wandirikania nacu itũ tũkoragwo nake haha wĩtagwo na Salis ũkoragwo kũrĩa Gatondo level 5, oro nake wĩra wake ũkoragwo ũrĩ wa gũthiĩ mashinani. She's a health educator but nĩ nurse. Rĩu nawe ndaigua njĩra nĩ ũthiaga Kĩamũtũgũ, Kianyaga, Giriabo, kũu guothe nĩ ũtuĩkanagia. So nĩ mũtaraga arwaru a TB tondũ kũkĩrĩ makuaga, so nĩ mũtaraga family yao kũhandwo
mundu wa wakua nigetha hitaringi matigakirute murimu hari kiimba? Ni tumataraga kuma guikarania na mundu uyu nginya hindi iria akua. Tondu TB handu hothe hari na riera nginya uria araikara thiini wa mucii na hindi iria angikua ari mucii onokorwo TB tugaga ni honagwo ni uragaga na ugakora ringi mundu ni akuire ari mucii. Koguo mundu angikorwo ari mucii na ni akua na arari na TB ni tumataraga uria mangihanda kiimba kiu nigetha mundu uria utandi na TB ndagatuike wa kugwatwo. Na no wega tondu bethe tugithiaga na mbere ni tungiariganirwo. Mundu mwena TB, uyu ngena pneumonia, uyu ngene asthmatic, acio othe ni mirimu irahutia mahuri. Ni atia ingitukurana ati ni ndi umwe uyu wi hagatagati kaya atatu ndina TB no ti pneumonia na ti asthma kugerera dariri? Thank you muno. Dariri cia TB no cireanaga na mirimu ingi. No one thing tugaga TB is a chronic infection. Kindu ta pneumonia ni kaundu gokaga thiku ithano wanyua dawa gagathira. Asthma ni turagia mundu ciuria nyingi muno tondu kaingi asthma aingi makoragwo marutite ki family-ini na ni murimu utokaga muthenya umwe na ni symptoms ciayo ni ngumwerethera makiria. Koguo kuringana na uria mundu aroka kwi ndagitari nirio tuhotaga gukurana ino ni pneumonia, ino ni asthma, ino ni murimu ungi wa mahuri tondu TB ni yukaga na ta mirimu ingi. Na no nginya ithue ta mandagitari tugerie kurora muno na tuthie nginya haria kinyi nigetha tutikahe mundu utari na TB dawa cia TB. Koguo no nginya tugerie kurora muno na kindu twitaga history taking. Kuria mundu ciuria mugaga ati wina ciuria nyingi ta ndagitari kana borithi. No nginya tumurie ciuria icio tondu no nginya tumenye kuna ni TB winayo tondu ungikorwo wina asthma ri no wage gukorwo ugite kiro. No wina TB ni uranjia gute kiro. Wina asthma no wage gukorwo ugithithina utuku. No hindi ria wina TB kaingi ni uguthithina utuku. Angikorwo wina asthma ri kaingi kithuri kiu kinyitanaga na ikanje ku hindi ria kwina heho. No TB hindi ria mundu arakorwo na githuri gikinyitana ri ni hindi ciothe ti hindi ria kwina heho peke yake. Koguo gukuranaga either ni asthma kana ni murimu ungi winaguo kuringana na dalili iria wina cio no ria ukweretha ndagitari tugacoka tugagutuma laboratory nigetha tu confirm diagnosis ati ni TB kuna winayo. Na tiga haha waria ha uhoro wigi guthithina utuku na uhoro wigi gute kiro, icio ni dariri igire. Hena dariri ingi cia murimu wa tuberculosis? TB iri mirimu iri dariri nyingi muno. Wa mbere ndingenda kuriganirwo ni kwira mwiroreri wakwa TB gutire handu etanyitaga thiini wa mwiri. Thank you. Hindi ria wahuhia bacteria icio cia TB ciambaga cigathie mahuri-ini maku. Ciaingira mahuri-ini maku ri koguo area ya mbere ya kunyitwo ni TB ikoragwo iri mahuri. Wahuhia riera riothe rithiaga mahuri, ciakinya mahuri-ini maku ri no cianjie gukura ugia na kindu twitaga TB infection. That is immunity yaku ri no inyite bacteria ici. Yanyita bacteria ici ri ukorwo bacteria ici itigukura. Koguo ukagia na kindu twitaga TB infection. Kana kindu twitaga latent TB. TB winayo wina bacteria no itirakurehera dalili o yothe na ndungigwatia mundu uri ungi. Angikorwo hinya waku wa kurwa na mirimu, that is what we call immunity, ti mwega muno ri TB yo bacteria icio cianjagia gukura thiini wa mwiri waku. Cianjia gukura thiini wa mwiri waku ri riu nicio cianjagia gukurehera dalili. Na angikorwo githuri giaku na immunity yaku iri thi makiria ri bacteria icio ciumaga githuri-ini giaku igathie mwiri wothe handu hothe tiga ndwara na njuiri. Tondu ndwara na njuiri cia mundu ikoragwo iri dead cells, ikoragwo iri nguo, ni kindu gikuite thiini wa mwiri, koguo itingihota kunyitwo ni TB. Koguo hindi ria ciathie kuringana na TB iri hari igutwarana na dalili icio. No kaingi dalili ya mbere muno iria mundu agiaga ni gukorora. Tondu twauga TB yanjagiriria thiini wa mahuri. TB yanjagiriria thiini wa mahuri, mundu no akorore muthenya umwe, tugaga gikorora kia nginya ndagika imwe, second imwe, na nginya ni mayu kunyuaga wanjia gukorora. Gukorora kuu gwathie na mbere kuu no tuge it's a TB symptom. Gukorora kwa any duration ni TB. Koguo symptom ya mbere ria turoraga ikoragwo iri gukorora. Gukorora na niguo na tondu director konera njira ati tutigitie ndagika nini kana hita ringi second iyo twinayo ri tuthie break tucarie mucara
tucarie mbeca wona twacokereria gicunje gia keri tuke tuthie na mbere mwiroreri geithika ndioi kana hita rigi wina kiuria kigemene no horo wa TB itikira gutume thini wa SMS ya 22488 gutume thini wa page tu cia uria ndagitari uguo ni kuga thini wa Instagram thini wa TikTok thini wa Facebook wothe kuu ni ugutukora ona nginya thini wa page ya Inoro TV na riu tiriria turagukiragira riu tura stream live thini wa social media citu ciothe ni ugukorwo ugikatia ugithie na mbere gukorwo ugicirora so tucokereria gicunje gia keri na kiuria giaku hamwe nigetha tuthie na mbere na kurora horo wigi TB na World TB Day ndugathi haraya. Welcome back. Umuthi ni World TB Day na umuthi ni mweri 24 March 2025 na theme ya mwaka uyu turauga atiriri uhoro wigie committing, invest and deliver niguo turaheo ni WHO na nigetha tute kwariria uhoro wigie World Tuberculosis Day twina mundu gwitwa Wambui aumite kurego muno wa Kirinyaga county no akinjira ni we munene wa sub county niguo na agacoka ningi ni public ni clinical officer na ni akoragwo public health educator koguo ni athiaga nginya thiini wa maturi na tukirora horo igi murimu wa TB atwira ati urehagwo ni mycobacteria tuberculosis iyo niyo bacteria ire mirehaga akorwo ni hindu anyitana hamwe na ithu atwira ati TB is a communicable disease koguo muikaranite na mundu ucio mwinake ni egugutambiria kana kugwatia TB na ningi nginyagia ati kumenyerera kiiba hindi ria mundu wanyu ahuruka na uhoro wa TB mukamumenyerera to kumu ria twendaga mundu gakora andu makomeire mundu tondu ni muramwendete ukimenyerera ni ucio ni uramwendete no ririkane mundu ucio huruka na murimu koguo ni wega ureki athie ndugatigwo nawe tugitangikaniwe so riu koguo macio nimo maundu mamwe atuthomithitie acoka twira ati TB ri tigoro ndwara na njuiri ri tondu icio ni dead cells ri gutiri handu hangi tanginyita riu ningi ati guthithina utuku guteanga kiro oro ndumwe na gukorora gukiritie ndagika imwe icio nicio dariri atuhe koguo ikorwo ni hindi woka at least you up to date na we urie kiuria giaku kugerera 22488 so Wambui gukorora arafu kuma gukorora ri no ukore guthithina utuku ni tukwaritie uhoro waku ugakinya handu mundu akanjia gute kiro ni ugukinya handu mundu andu angi nginya makaremwo ni kuria gute kiro oro rimwe kana ni significance weight loss matiteaga kiro oro rimwe actually by the time murwaru arakinya gute kiro ri ni kuonania TB yo ni kurireirie thiini wa mwiri na nikio hindira ithi turariria arwaru aitu tumeraga atiriri uhindi ria wanjia gukorora uguo Wambui umuthi ni wokira kiroko ni wanjia gukorora thie wire ndagitari ni ukwenda guthimirwo TB tondu hindi ria twekire survey kuri hindi twekire survey twathire tukirora andu aria mari migunda-ini tugakwira okay ni urakorora hanini tugakurora tukoria dalili ciaku na tugikora andu aingi makoragwo na murimu wa TB no tondu urakorora urathie ukagura dawa ugaka kindu twitaga self medication weka self medication ri dawa icio ikanyihanyihia gukorora kuu ugiuka kwe ndagitari nigetha amenye ni TB winayo mwiri waku uhinyiririkite ithuri giaku githirite koguo by the time mundu arakinya ni kurwo ni kiro ri ni ariaritwo ni TB ti uhoro wa muthenya umwe na ti gute kiro kuri andu maragithie gym ni munyuire angaki aca ni gute kiro utabangite gute kiro na ni ndicinyuire na kiro itirathi ndikukwira urware murimu wa TB tondu ti wega aca ndukarware riu ni gute kiro utabangite urathie no kiro irora kuremwo ni kuria ugakora andu angi ni mararemwo ni kuhuhia githuri ni kinyitanu na nikuo kuga atiriri mundu wina TB no wicirie ni asthma ari nayo tondu githuri riu ni mahuri ni marikite ni TB riera ritiraigana riria riraingira thiini wa mahuri koguo mundu ageciria ni asthma nayo no ni TB irite githuri kia mundu ucio ugakora andu angi nginya marakorora magakorora nginya thakame ugakora mundu rathiaga karima-ini kuria Kirinyaga tugitaga kabari mundu urambataga kabari handu agitwara kahua urambata handu hanini ukaigua no ahuma na ni wanogerera kindu twitaga easy fatigability ni uranoga na ihenya kuri uria utaranogaga handu rathiaga na ihenya riu nginya ni uraremwo ni kuhathie na tugathie na mbere tukarora uhoro-ini wa ciana tondu mwana ni tofauti na mundu mugima jaba njori ciana ni irwaraga TB
gutire mundu utangirwara TB mundu iguru muno na mundu ithe muno gutire mundu nginya ni ukoraga mwana agiciarwo no aciarwo na TB angikorwo mami wao ari na TB. That's a good one. Angikorwo mami wao ari na TB hindi ria akuite nda ya mwana uyu na ikiaga guthondekwo kana ikiaga kumenyeka na ihenya no agwatie mwana ari nda na no agwatie mwana nginya aciarwo akiongithia. Koguo gutire hindi mwana atanginyitwo ni TB either ari nda ya muciari kana hindi iria gaciarwo gakiongithio. Kiwa kiri githomo kiega muno kia muthenya wa umuthi ati nginyagia mwana no anyitwo ni TB. Koguo hindi iria nginya ithuĩ ta madagitari aria marageithia marateithia atumia guciara no nginya marore no nginya makorwo nginya magi screen atumia aria me maternity ona okorwo aroka na ruo rwa guciara thiko ici gutire mundu wothe oroka thibitari tutaroria ciuria iria mundu angiurio nigetha tumenyeke kana ena dalili cia murimu wa TB na angicokia auge ena dalili ona imwe tukathie na mbere kumu screen kana ena TB tondu ungikorwo wi mundu muritu na wina TB ni ukugwatia mwana waku ugakora twana tu turaciarwo tutakinyitie kiro ugakora kana karaciarwo na no hindi gaciarwo ni kanjia kugia urugari ni kanjia kugia kindu twitaga neonatal sepsis mwana ni kurwara arwara ni mwana wa guciarwo no riu ugakorwo nyina ari na TB ikiaga guthondekwo wega kana ikiaga kumenyeka agiciarwo ari na TB. Koguo mwana agiciarwo no nginya turore na ni turoraga kindu gitagwo placenta kana mwana ucio no akorwo ena TB. Kwanza ciana icio iraciarwo itakinyitie kiro no nginya tucirore na kinyi muno itigakorwo ni TB ciirageire irenda. No ciana nene ri kaingi TB enyitaga ciana between guciarwo na miaka 5. Koguo mwana hindi iria aciarwo hindi iria ari na dalili cia TB ri kindu kia mbere ciana ni ukoraga handu ha kuongerera kiro mwana uyu ndarongerera kiro. Koguo ungikorwo na mwana na ndarongerera kiro iyo ni dalili imwe turoraga muno hari ciana mbere ya mutumite hari ndagitari wa mirire tondu kaingi tutumaga ciana hari ndagitari wa mirire no nginya wambe screen mwana uyu kana ena TB. Undu wa kere wa ciana ugakora mwana uraachivaga milestone mwana ni aranjitie guthie mwana ni aranjitie guthaka ugakora mwana ucio ndarahota guthaka uria arathakaga ugacoka ugakora mwana ena delayed milestone hindi ria wakora kana kena delayed milestone nimwe twiciragia no korwo ena cerebral palsy no korwo ena complication iria cigiaga ciana asha ni wega umutwarire ndagitari na ndagitari ucio a screen kana mwana uyu ni TB ari nayo tondu ciana ni ikoragwo hatikaine muno ya kugia TB tondu nona immunity yao ndikoragwo ri developed wega. Koguo mwana angicemania na mundu wina bacteria ici cia TB tondu kaingi ciana ri cirutaga TB kuri andu agima gutire mwana kaingi ciana itigwatanagia within themselves no nginya makoro kaingi mwana uyu aikaranitie na mundu wina TB so no muhanga korwe mucii geitha mucii cukuru ndugecirio wicirio horo wa mucii ta ithuĩ andu aria turandika na airitu aria turandika no nginya tutirauga ati mathie makaroro no ngikorwo muiritu waku ni arakorora ni athia roro tondu angikorwo ena TB ni ekugwatia mwana waku mancos macio marathaka namo acio ndui ni eguka oe kana na kana wakanyita ri urakariria ugagakororera hau tondu ithuĩ twi mucii tutihumbagira kanua wa mbui tugikorora tukororaga oro uguo ni ndika mutugo wa kunyita haha kendi kega ne but at least ntwafundithirio but on the other hand twafundithirio during world hand washing day tukirona tutifatie gukora tufatie ati na haha kigokora uguo ni mawambui haha hatiaria muno neke ndare mwiroreri wakwa hindi ria wakorora uguo wambui nguka njoke nguhe high five ucoke uthiururuke Wambui ngeithie Maina uigue manioro maku ni maratwika iritete ngeci ni gwendete kugeithania high five ngeithie ndirauga ati tutigakigeithania no igua atiriri ndirigua manioro makwa nie nde Wambui ni ndirigua gwithwa atu manioro wikaga atia true bacteria icio ciuma guoko gwaku ni wacihuhia ciathie ku ndacihuhia ciathie kuri mahuri makwa oco kana mundu uria ukungeithia ni kana mundu uria ukugeithĩtie na guoko gwaku kuma na bacteria icio ciuma na TB koguo cia ikuruka ri mundu akarwara TB nikio tugaga atiriri angikorwo ni urenda gukorora wega na tikora ihuige gukorora haha hakuhi biu nigetha itigwo haha hariwe okorwo ti uguo ri reke mathina maku utigwo na muthini wa mwiri waku oya nguo yaku ukororere haha thiini
riu mwendwa nake agĩũka kahagi haha egũikara atĩa riu haha na hau thĩinĩ reke matigre rĩu reke tondũ arĩrĩ handũ ha ũrehe haha ũguo haha nĩ tũrĩona andũ arĩa angĩ marĩũka gũikara haha njikarĩte moke mahuhie bacteria icio Jeff moke mahuhie bacteria icio na handũ ha cikare gũkũ rĩera-inĩ rĩ tondũ ũndũ ũmwe na bacteria ya TB ndĩkuaga na ihenya na ndĩgũaga na ihenya kuma ĩgũaga sentimita ĩmwe mathaa merĩ koguo ĩngĩgakinya harĩa thĩ rĩ arabu ucoke ũrore haha Wambui hatirĩ na riũa ya kũraga bacteria gũkũ nĩ ũtheri mũtheri gũgũthiĩ atĩa bacteria ĩyo ĩgũtigwo gũkũ ũrĩa ũngĩ ũgũka haha amĩhuhie amĩhuhia rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩ kũgwatania. So is it the reason why nyonaga mũkĩ advice andũ aingĩ a TB marutwo nja mote riũa? Yes. Nigetha wa mbere akorwo handũ hena rĩera rĩracera wega nĩ tugaga handũ hothe hena andũ na handũ hena andũ aingĩ maraceracera either gũkahingũrwo ndirica ndirica ndĩkũraga bacteria icio gũgũthiĩ atĩa rĩera rĩu nĩ rĩgũcera angĩkorwo nĩ ngũkororeire TB haha na to gũkorora gũtheri wa Wambui bacteria iria ciĩ mahũri-inĩ maku rĩ ciũkaga gũkũ rĩera-inĩ hĩndĩ ĩrĩa waria nona thaa ici ingĩaria okorwo ndĩna TB ndĩna madirĩ na TB ngũtiga bacteria kĩrũndo haha njikarĩte ũrĩa ũngĩ ũgũka ikare haha rĩ oke acihuhie atĩa ndoka haha ndanjia gwathimũra njugire mĩciĩ kwanza twathimũraga ũru wĩna Wambui nĩ ũhingaga kanua gĩathimũra tigũkorora gwathimũra chill or the same this one not this one honestly haha tia watu fundithio na niĩ nditi atĩ ndĩkĩrĩ perfect koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathimũra no nginya ona rĩ ũkahumbĩra kanua gaku o ũguo ũrehumbĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakorora tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathimũra Wambui rĩ bacteria icio citigaga gũkũ tiga gwathimũra reke ngwĩre ona kũina nginya kũina kwaya-inĩ na nĩguo nyendete kũraina kwaya-inĩ no na yes hĩndĩ ĩrĩa ũrikĩire thĩinĩ wa roho mũno Wambui kĩndũ gĩothe kĩrutaga rĩera thĩinĩ wa mahũri maku rĩ kirehaga bacteria haha rĩera-inĩ tareke ona nyambe ngũrie so thĩinĩ wa Royal Media Services nĩ tũkorwo twĩtĩkĩrĩtio kũruta mawĩra guothe so nĩ kũngora haha na ũngora Inooro FM radio na we share the microphone so nĩ tũbatiĩ hihi tarĩngĩ gũtũmĩra microphone ĩmwe kana gacungi karĩa ka igũrũ batiĩ ũrĩa uma kuo akauma na niĩ ndĩ Wambui ngoka gekĩra gacungi gakwa if possible ĩyo nĩyo advice iria tũngĩkũhe nĩ sorry kũ discuss tondũ twanakorwo na andũ marĩ praise and worship mũndũ ũmwe akarwara mũrimũ wa TB na to TB ya kawaida tondũ TB ĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ TB ĩrĩa twĩtaga drug resistant TB ngwendete tũke hau na rĩu twathiĩ akĩgwatia andũ arĩa agwatirie nĩ andũ arĩa mainaga nao kwaya-inĩ koguo nĩ kuonania microphone iria matũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa ũraina bacteria icio nĩ gũka gũkũ rĩera-inĩ koguo ndĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũkahingũraga mũndũ akaigwo nja kũrĩa rĩera rĩracera rĩera rĩendaga gũcera nĩkĩ tondũ bacteria kĩrũndo kĩrĩa niĩ Wambui ngũciga haha rĩ ndirĩ na TB mũtigetigĩre arĩa tũragĩcuti nao mwahota kũmaka kĩrũndo kĩrĩa ngũtiga haha rĩ kĩaga kũhurunjwo rĩ kiume na nja rĩ kĩrũndo kĩu no kĩo ũrĩũka wĩikare haha ũkĩhuhie no hĩndĩ ĩrĩa rĩera rĩacera rĩ kĩrutanagia kĩrũndo kĩu ũgakorwo we ũkũhuhia kanini tondũ ũngĩhuhia kĩrũndo kĩingĩ rĩ ũguo noguo ũkũgĩa mũrimũ na ihenya no ũngĩhuhia tũnini rĩ immunity yaku nĩ ĩkũhota gũ-contain karũndo gaka kanini na ĩhote gũtũma ndũkarware mũrimũ ndagere gwĩciria biũ ndagere gwĩciria ũrĩa twĩtaga ageni tũtekũrora the side of their medical health. That's another thing. Ndagere gwĩciria ũrĩa tumaga haha Wambui tiga ũguo ũratũkora haha na mĩkanye haha ya 3 inches anga 4 inches tũtikorwo na yeno hĩndĩ ciothe ndĩ ũkũgũra na karaba wangeci karaba mũmbi karaba the team yothe ya ndagĩtarĩ incio tũthiĩte mathibitarĩ gwetha kĩrĩroro gĩkĩ and sometimes nĩ ũkoraga hita rĩngĩ nĩ tũgũcemania na arwaru wodi nĩ tũgũcemania na arwaru kũ so is it advisable tũcoke gwĩkĩra mask kana tondũ nona tumĩra kũrĩ mũingĩ ithuĩ nĩ kĩrĩra twathiĩ kũmethera nĩgetha tũmarehere knowledge ya health information but you see ndageria gwĩciria tũtikoragwo twĩ protected hĩndĩ ĩrĩa ũradili na arwaru kaingĩ rĩ mask ĩrĩa twa adviceaga ũngĩtua gwĩkĩra wa mbere nĩ twa adviceaga
the only mask ingĩkorwo 100% protection ya TB ni N95. Hĩndĩ ya COVID nĩ twamenyire mask mĩthemba mĩingĩ. Kĩrĩa mask ya white yakoragwo na kahuhĩrio haha kana mask ĩrĩa twetaga N95 ka K95. Ĩyo nĩyo mask ĩrĩa ĩngĩkũhe 100% protection against TB. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũra interact na mũrwaru na ndũĩ rĩngĩ nĩ wa TB kana no akorwo na dalili cia TB, no wĩkĩre mask. Kana okorwo ti ũguo mũka interact na handũ hena rĩera rĩracera wega, kana ũrĩa mũngĩikara na mũrwaru ũcio, distance ĩrĩa mũraiga na mũrwaru ũcio rĩ ĩkorwo ĩrĩ distance atĩ rĩera nĩ rĩrahetũka gatagatĩ kanyu rĩgathiĩ rĩ spreadite bacteria icio kũndũ kũraihu. Nĩguo. Haya, toka gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ this one watũhe maũndũ maingĩ ma kũrigĩrĩria, ona akorwo moka tene moka nĩ tondũ nĩ tũrathoma na no meka ega, rĩu mũndũ wothe nĩ oĩ. Akorwo nĩ kĩimba kũhandwo ti atĩ rĩu mũndũ ũcio atĩ ũkĩhuhĩrĩrie mũno, ona nginya andũ arĩa hita rĩngĩ angĩkorwo andũ a mocarĩ nĩ marahota gũtwĩra nĩ megitagĩra rĩ, ithuĩ tũmũkuhĩrĩirie. En also hita rĩngĩ nĩ tuonio ũhoro wĩgiĩ kwĩgirĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ mũkororere witũ, maũndũ maingĩ ma kwĩgirĩrĩria nĩ tuonetio. So nĩ tũgũka harĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya TB na ona also haha watho, tondũ andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra kũnyua ndawa cia TB, nĩgetha ũmaririkanie atĩ no manyitwo nĩ cibũ na mohwo ũrĩa mũrwaru oro ũguo ũnyuĩre ndawa cero. Aĩ tũtikwenda ũguo tũkwenda ũnyuĩre ndawa mũciĩ. En also wamenyekana wĩ na TB na nĩ ũregete gũthiĩ thibitarĩ, CPR, that is a crime. Yes. Yeah. So rĩu andũ aitũ rĩu tũkinyĩte handũ atĩ health ti yaku, tondũ apparently gũtuĩkaga atĩ akorwo kwĩ kĩndũ kĩritũhagĩra thirikari kũrigita nĩ TBs number one. En also rĩu diabetes na ndũgakĩanĩrĩre atĩ gũkũ mlima diabetes ĩkĩambatĩrĩte takĩ, nĩguo nĩ tũracokorwo rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ TB na tiba. Koguo agĩkorwo mwĩna mũrwaru mũciĩ mũtigaconoke, aca, na nĩ kũrĩ ndawa na no ĩhonwo. No ĩhonwo TB nĩ ĩhonagwo. Good. No TB nĩ ũragaga. Ĩni. Yes. But you see, twambe tũrore hau ha nĩ ĩhonagwo. Yes. Hau ha nĩ ũragaga baadaye. Tũgũcokorwo rĩu gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ haraya. Nĩ twacokereria twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Mũthĩ nĩ World TB Day, mweri 24 March 2025, na ũririkane atĩ tũrerwo theme ya mwaka ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ committing, investing and ũhoro wĩgiĩ deliver. Na twĩna Wambui, nĩ tũthomete maũndũ maingĩ ma TB, no nĩ tũrauga TB na tiba, na pia TB inaweza ua, nĩguo ũratwĩra. No wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ TB gũkĩra ũrĩa ũngĩ? As much as TB gũtirĩ mũndũ ĩtangĩnyita, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ hatĩka-inĩ nene atĩ mangĩcemania na bacteria ĩno ya TB, ũcemanie nayo ũguo bara, nĩ ta ũthiĩte mũtitũ ũcemanie na nyamũ, kũrĩ no ũkorwo ĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo na ihenya. Koguo kũrĩ andũ makoragwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ bacteria ĩno, atĩ wahuhia ka bacteria ũguo, we ona ndũkũgĩa infection, ĩgũthiĩ hetũkĩte ĩgatuĩka TB disease. Tugire tukũrĩ na TB infection na TB disease. Koguo andũ arĩa makoragwo marĩ hatĩka-inĩ nene rĩ, wa mbere nĩ andũ mĩthemba ĩrĩ, ciana nini. Tugire ciana nini, o mwana immunity yake ĩkoragwo ĩrĩ thĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa aikarania na mũndũ wĩna TB, na kana gaka nĩ kana ũkũnyita gatarĩ na maũndũ maingĩ, ona gathiĩ kariũkaga harĩ mũndũ, kagoka gakarũgĩrĩra anko yake na TB, na nĩ kana ũtangĩingata, ti ta mũndũ mũgima ũrĩa ũgũka aikare ka distance kana aikare haraihu na mũndũ wĩna TB. Andũ angĩ manyitagwo nĩ TB mũno nĩ andũ akũrũ. Mũndũ ũcio mũkũrũ angĩcemania na bacteria ya TB, nĩ agĩaga na mũrimũ wa TB na ihenya. Koguo ciana nini na andũ akũrũ. Then andũ arĩa angĩ makoragwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa na mũrimũ wa TB rĩ, nĩ andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma immunity kana hinya waku wa kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ũgakorwo ĩrĩ thĩ hanini. Nĩyo tugaga your immunity is suppressed. Ta mũndũ wĩna mũrimũ ta wa cukari. Andũ amwe mena mĩrimũ ya cukari, andũ arĩa mena mĩrimũ ya cukari rĩ, immunity yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩ hanini. Andũ arĩa mena mĩrimũ ya cancer, andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ ya gĩthũri, onao nĩ makoragwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa na mũrimũ wa TB na ihenya. Andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa mũrimũ wa TB nĩ andũ arĩa mena HIV.
na nikio andu makoragwo metigirite muno wa mbui guthimwo murimu wa TB ukona mundu araga kuga ni arakorora kana ndarenda kumenyeka ena murimu wa TB tondu wake andu makoragwo metikitie ati ungikorwo na murimu wa TB no nginya ukorwo na murimu wa mukingo na macio ni maheni no tugucokera tukigoro wa MIDS to nginya kiria gikaga ri wa mbui ri ni hindi iria wina murimu wa HIV ri mwiri hinya waku wa kurua na mirimu na ndetike ni turiariririo horo wa HIV thiini wa program ino hinya waku wa kurua na mirimu ri ni ukoragwo ri thi koguo hindi iria wacemania na bacteria cia TB na to gucemania na bacteria angikorwo ni waikaranitie na mundu wina TB miaka 3 mithiru kana miaka 10 mithiru bacteria iria tugire ndiuragagwo ikaraga thiini wa mwiri waku ri yokaga igatuika murimu tondu hari kindu kiaingira thiini wa mwiri waku yatuma immunity yaku ithie thi koguo kamurimu karia kari thiini waku karwitwo nako ri riu gatire na mundu wa gukanyita uhanaga mundu munyite njera ungikorwo ri munyite njera ri ungikorwo ri hau njera gutiri undu ungika no warekererio ungikorwo nducenjetie mitugo yaku gugwika atia ni ugucokera utuike kwata hindi iria mwiri waku kwagia na kamurimu ta ka HIV na HIV niyo common igatuma immunity yaku ithithie wa mbui ni atia ikaga ka bacteria karia karanyititwo kahara hanaga mubungo ri ni kuma kaumaga na maruru akanjia gukura koguo mundu wina TB mundu wina HIV no agie TB na ihenya muno iria huhitie kana ngicemania nayo guku uguo ni undu wa andu aria maraikarania nao andu angi mari hatikaini ya kugia murimu wa TB ni andu aria manyuaga njohi muno tondu andu aria manyuaga njohi wa mbuire na murima ni tuhijireirio muno na tukona nginya TB ni yanjitie kuongerereka muno murima tondu andu aria manyuaga njohi wa mbere wa mbui matiririkanaga kuria hindi wariganirwo ni kuria guthiaga atia immunity yaku igathie thi TB kuria mathiaga kunyuira njohi ri ni kundu kuri turumu tuhingiku toru fiu gutire dirisha ni kundu mwega wa njohi gutire ndirona undu mwega ona angikorwo no uhote tigana nayo angikorwo hari mundu uramenyo tigana nayo mundu agurirwo kameita itanga tondu nginya kuria maranyuira ni kundu nginya gutari dirisha na tugire no nginya riera ricere na kuu no kuo gukorana na andu mari na mirimu ya TB mehithite uyu ni mundu wina TB ehithite ni njohi aranyua koguo gugwika ate mundu wothe unyuaga njohi immunity yaku irithi koguo andu acio mari at risk andu angi makoragwo mari hatikaini ya kugia murimu wa TB ni andu aria magucagia thigara na reke njuge haha na nguga na ndikinyeire muno aria magucagia thigara thaa ici turona nginya aria magucagia shisha imagine reke ndimwire mwiroreri wakwa thigara ona fadhali unywe thigara kuri shisha ona okorwo gutire njega tondu ici ithiaga mahuri direct shisha ni njuru nginya kuri thigara koguo hindi ria riera ria thigara ria thie mahuri-ini ri njiraga murwaru wakwa atiriri angikorwo uri wathie ka riko ga cucu wanyu wa mbui ni uri warora witagwo murari ithu gwitu tuwitaga murari hari uguo itara hakoragwo na kinyamu kia buraki uguo niguo mahuri maku makoragwo mahana hindi iria uranyua thigara uragucia shisha uguo niguo mahuri maku makoragwo mahana na hindi iria bacteria ya TB yaingira mahuri-ini macio ri ikoragwo na environment njega muno ya gukura arafu ni undu woguo ri ugakorwo mahuri maku ni mahuthu muno bacteria yaingira thiini wa mahuri maku wa mbui no kwanjia njagia gukura koguo andu aria makoragwo makinyua thigara na indo ici ingi magucagia ni makoragwo mari hatikaini ya kugia murimu wa TB na ihenya muno andu angi makoragwo mari hatikaini ri ni andu aria mahuthagira drugs na andu aria marutaga makambuni-ini maria makoragwo ta silicosis makambuni maria makoragwo ta maguthondeka icio tondu ithori ciao ni ikoragwo ihuthitio koguo acio ni makoragwo mari hatikaini muno ya kurwara murimu wa TB haya reke tuke haririri mithemba ino ya TB tugire TB gutire handu itanyitaga na ni nyendaga kwira mundu othe tondu wiraga mundu wina TB ya kundu kuna makarigwo he meciragia TB enyitaga githuri peke yake gutire handu TB itanyitaga no TB iria nyingi muno thiini wa Kenya ni ya mahuri na nikio ihotaga kugwatanio kuma mundu umwe hari uri ungi no TB yarikia kuma mahuri-ini ri ithiaga kundu guothe no uthie ukorwo na
twitaga extrapulmonary ĩrĩa yumĩte nja ya mahũri ĩgathiĩ kũndũ ta kĩongo ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo TB meningitis ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo ngaĩ nayo nĩyo common after meningitis kũrĩ TB ya ngaĩ ũgakora mũndũ nĩ ngaĩ araimba ũgakora kũrĩ andũ magĩaga TB nginya ya spine ya mahĩndĩ na most common nĩ TB spine ĩthiaga ĩgathiĩ nginya joint-inĩ ĩthiaga ĩgathiĩ nginya nyondo-inĩ nĩ tũthondekete TB nyingĩ mũno cia nyondo ugakora ethiete igathie nginya testicles-inĩ yes but the most common TB ĩrĩa nyitaga mũndũ rĩ nĩ TB ya iria common mũno nĩ TB ya ngaĩ TB ya kĩongo TB meningitis na TB ya mahĩndĩ icio nĩcio ikoragwo irĩ very common ithiaga igathie nginya ngoro koguo kũrĩ TB ĩtagwo pulmonary na kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo extrapulmonary nĩ tiguaga hĩndĩ ĩrĩa mũragweta ũhoro wĩgiĩ drug resistant TB ĩno tũkũmĩiga ha hĩndĩ tũraria ũhoro wa drug resistant TB rĩ TB ĩkoragwo na mĩthemba ĩngĩ ĩrĩ one ĩrĩ harĩ drug sensitive ĩrĩa ĩnyuĩragĩrwo ndawa kawaida ndawa ici citũheanaga cia kawaida negetĩkĩra gũcigua no rĩu kũringana na ũrĩa mũndũ aranyua ndawa wa mbũire tugire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ manyuaga ndawa na itherũ kũrĩ mũndũ ũranyua ndawa akĩnyuaga njohi tũrĩa tũbatarĩte kũnyua ndawa cia TB tene andũ mameragĩria ndawa thibitarĩ nyamu twetaga dots ukameria ndawa ndagitari akona no ameria riu tondu ni twacenjirie ri no ugo horo wa telemedicine turathie tucenjetie tutingĩikara ũrĩa twari tene tutingĩtura tuhuhagirwo coro ũrĩa twahuhagirwo coro no nginya riu tuthie andu mathie mĩciĩ wakuwa ndawa ugakora mundu ni aregire kunyua ni aroka akagira ndawa no arathie agaciga tondu ringi anyuire wiki ya mbere akĩigua ni acenjia neyo ni kawaida ya mu Kenya wothe na mundu wothe uguo niguo twikaga angikorwo nginya ndawa ya amoxicillin tutininaga thikũ ithatũ ri ndawa cia TB na ithondekanagwo mĩeri 6 ri na uranyua o muthenya ri koguo hagakorwo hena ũritũ wa kunyua ndawa ugakora mundu ni anoga ni kunyua ndawa kana ni aigua wega agatiga ndawa koguo ugakora andu ni matigire kunyua ndawa hindi ĩrĩa watiga kunyua ndawa ri ni atia guthiaga bacteria area tondu ni acamite ndawa ri ikanjia kwaga kuigua ndawa icio na hau niho ugiaga kindu twitaga drug resistant TB ugacoka wina TB tugaguthimira gikorora kaingi drug resistant TB ithimagirwo gikorora thima gutire kindu gitangithimwo kioneke drug resistant wathimirwo ri ugakora ndawa iria twakuhete cia mbere ri itiraigua ona wanyua itiranina bacteria icio koguo tondu ni amenyerire ndawa ino iyo niyo twetaga drug resistant TB ndawa cia TB ifatie kunywa mĩeri igana ndawa cia TB ni kukuringanaga na muthemba wa TB tondu wa mbere angikorwo ni TB itari na maundu maingi ni TB ya kawaida no oka ni twaguthimira gikorora ntona wina TB enyuagwo mĩeri 6 no hari ciana iria itari na mathina maingi na TB yo ndithiete muno ri inyuaga mĩeri 4 kuringana na TB uria ithiete no kawaida ni mĩeri 6 no mundu ungikorwo wina TB ya kĩongo iria twetire TB meningitis kana TB ya mahĩndĩ kana TB ya joints ucio anyuaga ndawa mwaka umwe ungikorwo na TB iria twetaga drug resistant TB nayo ni dependaga ni ndawa ĩrĩkũ itararuta wĩra tuga classify father nigetha tugacenjia tondu kuri mundu ukoraga kuri ndawa iria twetaga backbone ya treatment ya ndawa cia TB ndawa icio ingikorwo itararuta wira itiraigua bacteria no ndiraigua ndawa ici ri ucio twetaga multi drug resistant TB MDR nacio ni ndawa iria imwe itagwo rifampicin na ĩngĩ ĩgetwo isoniazid koguo mundu ucio ri either anyue ndawa mĩeri 9 kana ndawa mwaka ũmwe na mĩeri 6 koguo ĩkũringana na TB ihana atĩ na nĩ nyonaga hĩ tarĩngĩ arĩa marĩkia dose he cindano mũmeraga marũmĩrĩrie na ũgakora hĩ tarĩngĩ mũndũ ndarĩ na mbeca cia kũrũmĩrĩria cindano ĩyo ndiũ nĩ irĩkũ nĩkĩ gĩtũmaga mwĩre mũndũ arũmĩrĩrie cindano ĩho nĩ ũgũtura nĩ irĩkũ na ũgakora hĩ tarĩngĩ tondũ woguo tukũmaĩrĩria mũndũ ũcio afya yake inazorota na tuacha thĩinĩ wa treatment ya TB rĩ ni twarutire cindano ciothe wa mbui ni wega kwira mwiroreri witu uguo
riu gutire cindano thiini wa treatment ya TB. Tene ni kwari cindano nginya andu mathecagwo mieri 8 uri na drug resistant TB. No ni undu wa uria medicine na technology na research iria cikitwo thiini wa bururi witu na WHO ni tuthiete turutite cindano ciothe. No ni twiraga mundu atiriri hindi iria warikia dawa cia TB and especially andu aria mari na HIV no urumiririe kunyua dawa cia prevention. Nigetha in case ungikorwo uri at another risk ndugakorwo ukigia TB hindi ingi. Mwiroreri wa Inooro TV nawe wina murimu wa TB ni mati ithwe ugima waku wa mwiri no acagure kwaga guthie thibitari no hindi iria hoka ni murimu wa TB tondu tugire TB is a public health concern. Wetu turarora angikorwo ndwiyendete wetiwe turarora andu aria angi ugutiga magwatetio TB na mage guthie wira kuma hau kwaga guthie wira ugutige mundu ucio ena nginya kindu twitaga catastrophic cost ni arathie thogora ungi tondu angikorwo ni uroikara haraihu na thibitari ri na no urithie kugira dawa ri angikorwo ni urabatara irio makiria special tondu ni urahuthira when turarora andu aria angi ugutiga na thina na nikio thirikari ikoragwo ikurorereirie we murwaru wa TB ati tungikuhe dawa wage kunyua dawa uria kwagiriire ati tukakuhe dawa na hindi iria uranyua dawa no uranyua njohi tondu dawa cia TB itunyuagwo na njohi angikorwo ni uranyuaga gacohi na ni uranyua dawa cia TB utigane nako tondu dawa icio itingitukana angikorwo ni uroya dawa no kaga kunyua ugatiraga kliniki ugathie ugacite tungikumenya ithuĩ tugukugira hari uri na towe wiki tuthiaga tukahuthira nginya sabushifo wanyu TB rimwe ni tumaga nja ya confidentiality bathe he murwaru njui ndira kibe athia mukore anyuagira dawa cia TB ndirauga undu njui anyuagira dawa cia TB zero na surprisingly ndahego mahera majera handu hega hego irio tha inya kino amenya TB uri fataranaga irio arafu mundu ucio ni munogu ndirakwira cinyuagira zero riu ona tiga zero wa boy ithu tukoragwo turiega twina isolation ward. One of the counties that has an isolation ward iria ati murwaru angenyitwo atari na no menya ni twatigire ko handu thero nundu wa TB tumatwaraga kundu gitagwo isolation ward ukahingirwo ku wina muborithi uri kuroraga wina nasi uri kuroraga nginya hindi iria ukarikia kunyua dawa ukaga ukanyitwo ta mufungwa ugatwarwo igoti-ini wa mbui ugathomerwo thitango uthomagirwo thitango pole ti umwe kana iri ndanaruga mahari ambao-ini ngoya kirikaniro ngauga mari undu maria nguga ni mama tondu ni mama ni mundu koragwo regete kunyua dawa no twarora risk iria urekira anduri tukauga thie tu unyue dawa tondu waku we ni tuguguteithia muno hari murwaru twohire nauma okire akinjira ndagitari ni thengio tondu TB tugire ni urakaga ni ndamenya ndurenda njuge hau no reke ndimwire waga kunyua dawa cia TB ni ugukua eguthie guthire ona to gukua kuri andu angi mathakaga na dawa cia TB tha ici marabatara mitungi ya oxygen tondu TB yathire ikiria githuri riu githuri giaku gitingihota gugu sustain tigothire ukiururaga na mutungi wa oxygen tondu mahuri maku me affected. Ni tuguka nigetha utwire kuria tungikura Kirinyaga kiuragathiriria uguo ndakwira na Makirinyaga county to ni muri budget yogi mwega wa mwire mutunegire ciringi milioni ici nigetha tuhote gutwarithia na mbere tafarira wa buida ngigathiriria kwanyu uguo so wambutwire kuria tungigukura. Thank you muno ndiretikia ni twathoma nie ungingora kuria Kirinyaga county ndutaga thibitari itagwo Kianyaga sub county hospital not how ti ho ngingora hindi ciothe kuu ni kuo my reporting facility ne thiururukaga Kirinyaga yothe no Kirinyaga east kana Gicogo constituency kuu ni kuo thiururukaga mathibitari mothe ngiroraga ugima wega wa mwiri ngithia kubundithia community uhoro wa TB ngibundithagia uhoro wa kwigitira tondu no nginya twigitire nigetha tutikagwatwo ni murimu wa TB ngibundithagia andu uria mangihota guthie thibitari nigetha mamenyeke tene matanakinya handu ha kugia na complications kuu ni kuo ngingora. Okay, yes, good. Haya, tumesema kwamba TB na tiba na umuthi ni World Tuberculosis Day na ororege tuhige tukiririkanaga theme tu ya mwaka wa 2025 commit, invest and deliver. Ugima mwega wako wa mwiri
nginya hindi ro tari na TB ni kirathimo no na nginya we nayo etikire guthie we yubure thiko ici murimu ndugaconoke niguo ati mundu atindage ukigura we na TB gwake kwina maundu mangi manene atangienda kuga koguo thiko ici tirere ati mundu atindaga ati agikumakia tondu angahita rigi we na TB we na cukari gutire tofauti ugithi thibitari ni arathi koguo etikire kumira uthie uheo dawa na nigetha uhote kurigitwo and by the way we didn't tell them urigitwa TB ni free atangikorwo hacenjetie ucio nduri wacenjia thirikari itu ona mathibitari maitu gutire handu hatari na dawa cia TB na wathie thibitari iyo wage thie thibitari iyo ingiri hakuhi nawe tondu thirikari yendaga mundu wothe athie one dawa cia TB thibitari iria e hakuhi nake haria hakuhe biu ti uthie kuraihu ni turanyihia thogora thiini wa strategic plan ya national TB program ni ku make sure ati gutire murwaru ahuthira mbeca ciake agithondekwo murimu wa TB na handu hatwe kinya handu thirikari ikihare ni ndu wa guthondeka TB nyingi tondu ni free ri ndureke twigitire kumania na TB niguo yes no ninge korwo murwaru na TB eketea the treatment is absolutely free ndiwe hau ndiganirwo gukwira ate tukiambiriria haria na ni wega tondu hau no twakiuga ithe ti uguo riu na ithe tukiinuke tugakirore family citu na ithui nawe mahatha maya ni makuruga sapa kirugage sapa na kana kaundu karia kangi urenda gwika tukuririkania ati ucokagirie Ngai ngatho ni tondu wa utongo utangigurika wa ugima mwega wa mwiri. Bye bye, God bless. Uria dagitari ukirehero ni Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.